Rutha. Haya. Mutumia ni akiwa Gikuyu? Ndoi Gikuyu. No ni umufundithagia. Kahora. Jambo. Jambo. Nataka tu ukaribie kwa microphone. Aya, nielezee kwa majina unaitwa nani? So kwanza nifungue file sasa. Wewe unaitwa? Naitwa Beatrice Ambio Robert. Beatrice? Ambio Robert. Ambio. Robert. Wewe ulizaliwa wapi? Mimi ni Mluya kutoka Western. Mluya? Kutoka Western? Alright. Western ni pande gani? Luanda. Luanda? Ni Rwanda ama ni Luanda? Luanda. Luanda. Unajua sasa sisi Wakikuyu tunakuanga na shida ya matamshi. Unasema unaweza kuwa unasema Rwanda na mimi nasema Luanda, ama wakisema Luanda unamaanisha Rwanda. Inakuanga shida. Sisi wote ni wa Kenya. Sasa wewe ulizaliwa na nani na nani? Mama yangu anaitwa Veronica Wamboi. Veronica Wamboi. Na Robert Ongato. Na Robert Ongato. Ongato huyu ni Mluya, eh? Yeah. Alright. Kuliendaje? Mama unajua mahali yuko? Baba unajua yuko wapi? Baba ako Western. Ako Western. Unajua mahali yuko? Ulipeleka nganga huko? Bado. Kwani mlioana wewe? Unamwangalia ni kama kwani hujui uliolewa wewe? Ama hujuange kama umeolewa ama hujaolewa? Nganga. No aikaniri. Waikirie mundu ri. Tuna kido ta miaka 3. We no muikaraga kwanyu? Tukara asha na Ikuru niko kwa bara gobolete. Gobolete na Ikuru. Gobolete na Ikuru. No kwanyu ni thubukia. Ni uri wa mutwara thubukia akigeithia cire? Ni tuthiete. Na ciari magagikenera uhoro ucio. We ko tagithire kiria kuria Western? Niguo torete guthi no gwibanga kahora. No gwibanga. Beatrice, jamaa ameniambia ni kujipanga na jipanga. Si mambo ni kujipanga. Sasa kule Western mtu akitaka kwenda kutoa mahali mtu anatoanga nini? Ng'ombe. Ng'ombe. Lazima ikuwe ni ng'ombe kabisa. Ngapi? Sasa hapo ndio hujui. Sijui. Muru wa ithe witu no gwibanga. Ni gwibanga. No Ngai witu ni mwega. Alright. Ohoguririkanie how low kitu gwetwa Pro Box. In the next few minutes ndirakunengera Pro Box ndirawigire theinie wa M-Pesa paybill number 77892 account name adikaretwa ka ushoke rumani na bid yaku hari ha amount wikire shilingi 40. How low can you go? Gatagate gakuna Pro Box ya 2015 shilingi 40 nayo tuthimwe na uri ungi. Sasa ameniambia yeye ni kujipanga. Sasa mama mara ya mwisho kumuona ni mwaka gani? Paka umesema Kitambo. Ulikuwa na umri wa miaka mingapi? I think 3 years. 3 years? 2. Na mlikuwa mnaishi wapi ukisikia wakisema? Mlikuwa mnaishi na mama kule Western? Walikuwa wanaishi wapi na baba? Busia. Busia wameshaishi Nakuru sana. Sasa mlizaliwa mkiwa wangapi? Tuko 3. Nao wengine wote unajua mahali wako? Najua. Wote? Nani haya nani? Rose Atemo. Na John Ongato. John Ongato. Yeah. Mama hakuna mtoto mwingine alienda na yeye? Mlibaki wote. Yeah. Sasa ukiwa mdogo na wewe kuzaliwa ni mwaka gani? Hapo sasa mimi hata vitu za usi peke yake si kwa hizi pata. Kwa hivyo ni kuguess. Sasa kwa ID yako juu kuna ID umeandika nini? Kwa ID niliandika 1987. 1997. All right. Something 8889. Adorahuvira microphone hivi. Ate? Kido 88 kana 89. Beatrice. Yeah. Ni hapo 8889 eh? Yeah. Okay. Na sasa mkaka kama miaka 2-3 hivi. Kwa hivyo kutoka like now 1991 92
Kwanzia hapo hujaiona mama? Sijai. How has it been? Hard. Sana. Na sasa shida. Nani alikwambia kuhusu hii janjo? Ni vile tu kuongea like niko social na mama. Sasa hivyo tu kwa social kuongelesha mtu nikamwambia, unajua wewe nikisimama karibu na wewe na feel tu kama niko na mamangu mzazi. Ndio akaniuliza mamako kwani uko? Nikamwambia mamangu alituacha tukiwa wadogo. Hata sijui kwenye yako. Ndio akaniuliza ushaijaribu kwenda Kameme? Nikamwambia hata sasa hizo ndio sijui nini unaniambia. Sasa hiyo ulikuwa umeolewa na huyu jamaa? Sasa ukamuuliza. Na yeye akakwambia? Sasa ndo akaniambia kama ni kwa Kameme mtu anaenda Nairobi. Okay. Na itabidi sasa utafute. All right. Murwaitha witũ ng'ang'a. Nĩ wacokire mũkĩonana na mũndũ ũgwĩtwo nĩ wacokire ũgĩkĩerethera mũtumia ũyũ? Ndamweretheire wega. Na sasa mama ulikuwa umesikia ametoka wapi? Side gani za Kenya? Najua tu ni Mkikuyu hivyo. Hivyo tu. All right. Wewe rathikiriria twegũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Mbio Robert na mamu wao nĩ we aretha arĩa mũndũ ũgwĩtwo Veronica Wambui. Na gũkũ kwa janjo Ngai nĩ aringaga ciama ciake na tũkĩara Ngai nĩ wega. All right. Nawe ngĩũka gwĩka atĩ tũkĩamba rĩu gũthiĩ break nao nĩ ndĩrenda gũka ngũkũmbũre kĩmanjĩka gĩa 300,000 Kenya shillings mũrĩ andũ atatũ. Koguo kaũndũ kahũthũ mũno. Ndĩrenda gwĩraga o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩikĩria noguo mĩeke yaku yongagĩrĩka. Naguo ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 642484 642484 account name andĩka rĩtwa Kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe peke yake. Maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. All right? Just imagine na 300,000 Kenya shillings. Nikwambĩria mũtũrĩre narua narua. All right. Mũndũ gwĩtwo Beatrice Ambio. Yes. Sasa inaweza kuwa ngumu kidogo juu sasa mama sasa usemi nilikuwa nimekwambia uende ujue ametoka wapi. Baba hakukwambia alikuwa amemtoa wapi? Hakuniambia. Uko na baba namba ya mzee? Baba? Yeah. Off head. All right. Hata kafununu kidogo tu kusikia. Labda tukipigia mzae. Mzae ushaiongea hizo stories za mama? Ndio hata yeye pia like kama hataki. Okay. Sasa akina nani? Atemo na Ong'ato wako wapi? Nani mdogo nani mkubwa? Rose. Ndo mdogo. Wewe nani mkubwa? Mimi. Wewe. Na alafu Ong'ato, alafu Rose. Yeah. All right. Hao wako na ile hamu ya kutafuta mama? Wako nayo. Sasa ni vile hawana namna. Ni vile hawana namna. Uliwaambia unakuja huku? Niliwaambia. Wakakwambiaje? Waliniambia wewe tembea Mungu akujalie mbele. Waliniambia hawezi imagine wakiambiwa mama amepatikana. All right. Nitawatuma kwa Nongari. Alafu nijue namba ziko hapa kama nitaweza pigia. Kuna namba ya mzee. Sawa. Mpigie alafu tumuulize. Sawa. Sawa. Lakini for now ningependa tutatame ile kamera na uteremshe mask. Uongee na mama. Mwambie wewe unaitwa Beatrice. Na alikuacha ukiwa mtoto mdogo. Sasa ushakuwa mama mkubwa. Sasa ndio hata ushaolewa. Yeah. Umwambie mahali popote yako. Lakini hujui ni wapi. Lakini mahali popote yuko Veronica Wambui uko hapa kwa Kameme, si ndio? Haya, si unamwamini Mungu? Yeah. All right. Tende kazi. Mom. Veronica Wambui. Mimi mwanao niko hapa hivi. Nimekuja kukutafuta. Mahali popote ulipo. Tafadhali. Ujitokeze. Alright. Namwambie pia watoto wale wengine washakuwa wakubwa. Yeah, sasa hii tushakuwa wakubwa. Hata wengine wawili nimewaacha nyuma. Sasa hii tushakuwa wazima. Na tunatamani tukupate wewe. Siku ile nitakuletea mama utasikiaje? Mimi sijui siku nitaambia Mungu nini. Si ni vizuri nikupatie handkerchief.
ukae nayo. Si hii kazi tutasukumana nayo mpaka siku ile tutapata mama, si ndio? Haya, alright, mtafuata nungari tera kwa kuhura thimo ya muthuri ucio. Alright, alafu chenye atawaitisha ene information umpatie, alafu tutaongea siku ingine, sawa? Alright, ng'ang'a twara mundu wabiorie muri sawa. Guku ni gwa Kameme kayo ka muigi tabarira ya njanjo ithi twi guku na muiritu witagwo Beatrice Ambio Robert na aronania no aguciro kindu 88 tuiga ki ng'ang'a 88 na wena miaka o karundo we na Ngai ni gwika maundu mega na maundu ma utugi. Alright, aya riu ndirenda gukuririkania ati nduthi kidu gwitwo Probox twatigia ndagika 10 peke yake. Probox ikorwo yaku, ndenda uthie thiini wa haulu kwitukira M-Pesa paybill number 77892 account name Kameme, amount ikira ciringi 100, maundu maku makiri maikare me chonjo. Messages yanyu no ndirathi na be na guciamukira na tuthiete oro wega. Na muthenya wa Saturday mundu gwitwo Jenga ni twari na kindu gigwitwo reunion na Ngai witũ agituika maundu mega na maundu ma utugi. Muiritu ucio ni acokire karugano karia kariho ni ati muiritu ucio ritwo nyina ni akuire, nake nyina eritwo muiritu ni akuire na akonio kavuri. Nikio ru nyina ahanaga haha thari mundu wagegeara ndimureheire mwari kwirwo mwari na mwari ati ni akuire. No nduria waganirie ni ati muthuri uria wacokire akihikia nyina ni mundu wina wendo munene muno, mathire nao okirinyaga na reke ngikuire ikitunywo mutwe na timbuku ni mburi igugithinjwo. Jenga kwari kundu kwega, kundu kwari guthaka na muiritu agikiamukirwo na gugikorwo kwina iruga inene, na ni njui Ngai no agucoka agike maundu mega na maundu ma utugi. Riu we nawe ri Monica wa Ruino ri ndukireke twaranirie Monica wako agakuoya thimu tugathie kwi mundu ungi, you become disqualified. Monica wa Ruino. Monica we mwega? Uyu ni mani yari urakuhurira na wiku we kuraihu na thimu kuhiriria thimu. Riu ni wambiria kwaria riu amenya ni gwa Kameme. Monica kuhana atia? Wiku ni mwana Nyeri town. Thimu yaku ri ni hari handu gwikirite igana? Ni ndumire ku account ya Kameme. Wikirire paybill number iriku? 642484. Wikirite maita maigana? Maita ni thakangaga umuthi tikite maita matano go matandatu. No hote thimu yaku ni smartphone? No hote gwikira loudspeaker ucoke urore message? Ketikeguo. Urutaga wira uriku? Ha Nyeri nyendagia chemist. Na urendaga mbia cia gwika atia to ni ukwirite Ngai? Ndirio muruto no ngirihe cidi haria ndigitie na icio ingi ngitumira aciari mucii no makembira biacara ma koguo tugikuhe 150 ni wega? No njokie ngatho. Tamba urore rora. Ni ndaciona. Ki? Sigira cio 150. Maita meri? Izo ni mbia cigana to ni njui wi muthomu? Kirima matatu manario arere. Kawa kimaka? Kai rabi moi. We kutha ici wi nyumba? Ni go ndakora ngiharia no ukire weekend tukigira wira tene. Riu ugwika atia to ni wona mbia ni uguthie wira? Ana ndirejeria na boss. Gimwe kagwa boki guthuka gicagi.
Tondũ mbia nĩ cionekai. Nĩ cioneka rĩu no nginya ngaĩtũgĩria. Wĩbange na mbia icio na ũige kaũndũ ũngĩka. Twĩ hamwe? Rathimo Ona ũngĩkĩiga chemist na mbia icio. No njige no na rĩu no ndĩkĩre o mũrutwo gũkiga chemist no hinya. We nĩ ũgwĩbanga na mbia icio. Alright, Ngai akũrathime. Naĩ raithimoi mũno. No rĩu githĩ ndwagĩtĩkia mbeca nĩ irĩagwo. Ndirĩ njuga nĩ maheni njuga onokorwo no patapotea nĩ cigĩthiĩ ciothe no ngakĩhoya Ngai wakwa. Alright, ũcio ũtagwo Waruinũ na mbeca ciake ciringi 300,000 nĩ wa icio. Na mena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Anton Muhia Kamau na mũndũ ũngĩ ũretwo Raphael Dongo Kariuki o mũndũ ciringi 300,000. Rĩu we nĩwe twetereire ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 642484 account name Kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Yenda tũthiĩ kahora ingĩra thĩinĩ harĩa lipa na M-Pesa paybill number 642484 account name Kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare me chonjo. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ na arata akwa makĩnjerera mũrĩega. Tũrĩega. Nĩ akũhũthĩra gaka. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Ndona wetirania wega ta gĩtonga kĩa Razaro. Nĩguo. We wĩtagwo? Njĩtagwo Peter Hika Kĩmani. Peter Hika Kĩmani. Kuma ku? Kuma Kĩnangobu, itũra engineer. Itũra rĩtagwo Gathara. Gathara. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Hika nĩ mũrata wakwa. Tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Wĩ mwega madam? Ndĩ mwega. Wera goka gwa Kameme ndũgetigĩre. Karia no camba gaka nĩ kanyu. Ithe tiguo. Tondũ mũngĩaga gũgathikĩrĩria no kũhinga tũngĩka atĩa? Tũngĩkahinga. Rĩu rĩ we nawe wĩtagwo atĩa? Veronica Wambui Kĩmani. Veronica Wambui Kĩmani. Nĩ ũkũnyuĩte cai? Ngumithĩtio tene. Ngumithagio tene. No gwetha ũkeiyũria ona ũtanyuĩte cai. Rĩu kũhana atĩa? Tena kaũru. Mĩwani nĩ ĩno ya nduma kana nĩ ĩno ya gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ? Tia nĩ ya gwĩkwaga gwenda ũtheri mũno ũthiũ. Tarĩ nani rĩmwe nĩ njikaraga wikendi. Niĩ ona nĩ ikara ta andũ arĩa angĩ. Rĩu rĩ we kwanyu nĩkũ Wambui? Nĩ Kĩnangobu. Nĩ Kĩnangobu engineer. Kĩnangobu engineer? Handũ hetagwo atĩa? Gathara. Gathara. Nĩ njũkangaga kũgũra ũguo. Bara nĩ mũrathondekeirwo? Nĩ mũthondekangĩirwo? Bara rĩu mũmbunge nĩ agerengetie kwenya. Ona gavana no at least no aragĩthia agĩthondeka twa kũingĩra. Nĩ kũrĩ mahiga kũu kwanyu? Kwanda ciĩkuo. Tũthitima nĩ niĩ ndĩciragia kwanyu gũtirĩ mahiga nĩkĩo bara na itigĩitagwo mahiga. Niĩ nĩ twĩrĩga gũkwama kũu mathaa mana. Na nĩguo mũkĩrĩ irio nyingĩ. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya mangĩthondekerwo bara rĩ mangĩgĩtonga. Rĩu rĩ nĩkĩ mũtigire kũhandĩtwo kũu? Kũu waru nĩ gũkũra ikũrĩte. Rĩu thoko ĩna thĩna mũno. Nĩkĩ? Ya waru. Nĩ ũndũ wa mawatho maya mũrekĩrĩirwo. Nĩ mũrakontrotirwo? Aca. Koguo no mawatho marahagĩkirwo? Mawatho marahagĩkirwo. Koguo inyuĩ mũngĩenda gũcoke mwĩyenderie waru ũrĩa mũndũ ekwenda? Reke twĩyenderie waru ũrĩa tũkwenda. Mũtiganwo na inyuĩ? Tondũ rĩu waru ciaikara mũgũnda na rĩu nĩ tũrenda bitirĩ. Rĩu hena thĩna. Aya mau nĩ marĩkĩaririo mĩena-inĩ ya siasa na Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu rĩ ũyũ no harĩ we? Ũyũ nĩ my sister nĩwe mũkũrũ. Nĩ your sister? Nĩ ũnjĩraga ũyũ nĩ your sister? Mũciarĩtwo mũraigana? Tũciarĩtwo tũrĩ 13. 13? Mũtumia ũmwe? Ngai akĩrĩ mwega. Tene atumia matiatigagĩra? Nĩ marĩaga wega. We wĩna cigana? Niĩ ndĩ na 4. Nĩ ũgeretie. Mũndũ gwĩtwo Wambui? We wĩ cigana? Ndĩ na twĩrĩ gũkũ. Tikane maikrofoni ĩno ĩna ini kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Atĩ wĩna cigana? Ndĩ na twĩrĩ gũkũ tũhĩ twĩrĩ. Tũhĩ twĩrĩ? Tũigana atĩa? Nĩ anene. Anene nĩ kuga atĩa? 23 na 14. Koguo 23 nĩ ta ũyũ? Mehaga. Na 14? Haya, rĩu rĩ ndanjĩra atĩrĩrĩ wanjĩra wĩna tũhĩ twĩrĩ gũkũ ka wĩna twana tũngĩ kũndũ kũngĩ? Harĩ kũndũ ndahikĩte ndĩrĩ o mũnini. No ũrĩ kairĩtu kanini?
kanini muno kanini muno no nä gå kä hika ndakä hikä kaigana atä hä in fact ndarä kä ndå maybe 16 17 hapo kau no kana kanini na å gä kä gä a twana Yes. wagä rä tå igana twarä tå tatå no nä kå rå manä twarå manä rä irie å guo å rä a ta stairs ya tondå kå rä a ndakä hikä te nä kwa mbaruia na wanga magä teng'eranagia na ciana må ndå tåcenjagio ta ngia na mbere mwe na ngai gä namba ithatå å gä kinya wä namba ithathatå na no wega no kä arä o kä hiko-inä but nä acokire hagä å ka maå ndå mendire kå ndeca må no which singeweza kufumiria hivyo sana tondå ndoka rä ngä na ciana na gå kå må ciä ikarwara ndacicokia ikagä ra nani ngaigua mwä rä nani ndä må rwaru na kå ndoka na gå kå it was like opposite. All right. This side niko sawa ware na uko wako sawa but nä ndamendete we å gathiä å kahana to rarwara yes no makagä ra na ningä magä ra moka na gå kå ona kå rä a matingä rä a koguo no maikarire na kå rä a yes å kä ona haha hena å ndå ngĩona haha hena ũndũ second nĩ ndĩrateceka mũno which nĩ ndokire nginya ngĩrwara still I was young no nĩ ndakire ngĩrwara ngĩona life yakwa it's in danger so ngĩmenya niĩ haha ona wendete kĩhiko nĩ iraregana kaba nginya ngĩambe ngĩehere yes ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndĩrenda gũkũririkania atĩ mbeca ciaku ciĩho na twĩ hakuhĩ gũciheana rĩu ningĩ andũ angĩ ningĩ twatigia mũgwanja andũ mũgwanja na nĩwe oya thimũ yaku ingĩre harĩa M-Pesa paybill number 64 24 84 64 24 84 account name andĩka harĩa Kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe. Alright, maũndũ maku maikare me chonjo ũguo nĩguo gũgĩikara. Alright, tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio ndanaigua ng'ano icio wa ciana cioima na kũrĩa cioka na gũkũ gũgathũka ndiĩ nĩkĩ kĩhũthagĩrwo niĩ ndiũĩ ndiramenya we ũkĩigua nĩkĩ gwathiaga tondũ nĩ njũĩ nĩ wanaigua nĩ ta rĩu andũ ta ithuĩ rĩ ndũĩ tũtĩkĩti maũndũ maingĩ mũno but side yao nĩ gũkorwo matatigaga mĩra icio ciao no anyita so maugaga kũrĩ mĩario marangagia kũu so that things in affect ciana icio koguo ndũngĩhota gũthiĩ nacio rĩu ngĩona atĩrĩrĩ hatirĩ habata herithie ciana reke maikare nacio tondũ me baba wao which is true ciana ciao nĩ mendete gũikara nacio gĩkua nĩke cikare o rĩrĩa Ngai akeka wendi wake tondũ mũthenya Ngai akoragwo abangĩte rĩ nĩ tũgacema nĩ tũgacemania. Alright. Yes. Rĩu rĩ nĩ ũgĩtũrĩte na rĩu waima na kũu biũ rĩu we health yaku ĩgĩcoka wega biũ rĩu nĩ wacokire ũkĩgĩa na andũ people mũndũ ya nĩ ndacokire ngĩika rĩu ithe wa ciana ici ndĩ nacio haha but agĩcoka agĩpass away so ngĩtigwo na icio no mwagĩikaraga wega. Yes. Nĩ mũgĩkũyũ wega mũno nĩ mũgĩkũyũ onake arĩ mũmbaruia ndwamakire waima na kũrĩa harĩ o kĩrĩa gĩagĩtũmaga ũgĩthiĩ mwena ũcio mũndũ harĩ o gĩtũmi na icio nĩguo harĩ o kĩrĩa mũndũ akoragwo akĩenda tondũ he mũndũ wendaga shati cia black ũguo mũndũ wendaga shati cia blue ũguo gĩtiguo na tũtigũkĩũrio na rĩu rĩu tũtũ tũngĩ waciarire getagwo atĩa na atĩa Will Smith ũcoke wĩkĩre mũrango ũcio wĩkĩre ngirithi njega atĩ getagwo Will Smith Kimani na Ian Muse Kimani na Ian Muse all right yes rĩu rĩ cirĩ o gũkũ gĩtiguo yes ciana ici ciaku rĩ rĩu ngwĩciria rĩu agĩkorwo cio nĩ nene nĩ andũ anene gĩtiguo na nĩ woĩ kũrĩa rĩu kwao mũciĩ mũciĩ nĩ ndoĩ no rĩu ningĩ maũndũ nĩ makoraga mũndũ gũgakĩre ndingĩendire gũcoka ningĩ ũrware rĩngĩ handũ harĩa wagĩikio ndũngĩthiĩ kũikia irima-inĩ kĩrĩa kanua-inĩ gacimba ũkĩmenya no ũrĩ teseka ba ũhurũke wambe ũikare kando na tondũ Ngai no mũkinyanĩria wa maũndũ rĩ nĩ akinyanagĩria no kũhoya ndahoya ndũrĩte hoete na ngera Ngai ama maintain na amahe
thayo ndanyita ngai witũ akĩrĩ oro mwega na nĩ ekaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ reke nyambe he mũndũ wake rĩrĩ mũndũ pro box yake tũrĩkanie nake githĩ tiguo nĩguo tũcoke tũthiĩ na mbere Kipsang Kipsang pro box yake ikare na pro box Hello, Kipsang. Jambo. Hello? Jambo. Mzuri. Haya, umekuwa ukishiriki how low? Yes. Haya, kuna message umepata? Yes, data sijaona. Hujaona? Uko sehemu gani ya Kenya? Uko Kericho. Kericho. Yes. Mimi nakupigia simu kutoka Kameme FM, naitwa Manyari Yes. Kuna message utapata. Yes. Lakini nimepiga tu kuambia ya kwamba wewe ndio successful bidder wa Pro Box. Kwa hivyo utaelezewa vile utakuja Saturday, sawa? Yes. Congratulations. Hi, thank you. Hey. Haya, Kipsang. Yes. Haya, usione Kipsang tukaona nake muthenya wa Saturday ekuria Kericho. Pro Box ni athi na Kipsang. All right. Na twina Wambui guku na Wambui no mwega. Ndeto ndiramenyithio no reke nyambe confirmrwo na thimu nĩngũcoka ngũtarĩrie. Ndĩra gũkũririkania atĩ mbeca ciaku ciringi 300 mũrĩ andũ mũgwanja nĩ M-Pesa paybill number nĩ horathiĩ 642484. Ndũgatigĩrwo nĩ mweke ũyũ, the last minute can save a man. 642484. 64 nĩ ũraiguĩkana 642484. Mũtikambĩrĩria kwarĩria hau. 642484. Account name wikire ritwa Kameme, amount wikire shilingi 100 peke yake. The last minute can save a man. All right, tuthie mwena uri ungi. Wambui. Yes. Ukwenda kuga atia? Kana ni cia muci icio? Sene cia muci? Uguti na uru. Wai ndenda urute kamaski hanini. Oh, hanini tu. All right. Na wena ando kirute hanini ndikirore kana muki hanini namo ne murahana mutemere wa iniuru ri na muri akina ngohu turi akina ngohu biu guciarwo na kina ngohu biu na gandu weru ni muthemweru all right aya riu Wambuire andu aria angi nigwenda okay ciana ni wenda kumenya kuria ciathire na ni wenda na no wende gucamania nao muno taru ka mbere getagwo Betty you Beatrice Apamo na ucio ungi John Ongato no ucio ungi ucio ungi ndamutuite my mom riu ndike kana makera etagwo Muthoni Teresia ndui kana ni akigarurirwo ritwa no kari kairetu all right no ngai witũ akĩrĩ no mwega na maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega no agĩkorwo wĩho na wĩ muoyo rĩ nĩ njĩra mũndũ atĩrĩ ũngĩona nĩ gwathũka kĩũra kĩambe gĩkĩ atĩa kĩũra kĩambe kĩrũge tondũ rĩu twahota gũkĩũrwo nĩ mĩoyo yerĩ we na ciana agĩkorwo wokaga wathiĩ ũkarwara ngamoka na gũkũ makarwara nĩ tahe handũ mahihinya remote nĩ njĩra mũndũ atĩrĩ ũkĩhika rĩ wambe ũmenye andũ wahika ti mwana kĩcio tu ũhikagira kana kũhikia mũirĩtu ũhikagia rũrĩrĩ rwa ruothe abonyite gacibu ĩno na nĩ nyenda ũgaikara na gacibu aya ndenda ũikare mwena ũndorete mwena ũyũ nĩguo twĩthiĩ na mbere na mĩbango itũ rĩu rĩ niĩ he ũndũ ingĩenda kuga we rĩ mĩaka yothe ũikarĩte rĩ he mũndũ ũngĩ ũko igi atĩrĩ ndenda ũrore mwena ũtige kũrora na kũu mĩaka yothe ũikarĩte rĩ mũndũ no oke igi atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ aregaga gũthiĩ kuona ciana nĩkĩ nĩgetha mũndũ atanatuĩra mũndũ ciũria rĩ ambe orie mũndũ ũrĩa gwathiaga na nĩ maigua mũtumia ũcio oiga atĩ we he hĩndĩ oka na ciana na gũkũ ikarwara agacoka ningĩ athiĩ na kũrĩa we nĩ kũwarwaragĩra mwena ũcio
Mwena ucio wa Western. wathie mwena ucio ukarwara woka Kinangofu Niko sawa. ugakorwo wi sawa okay na nä nyendaga kwä ra na niä tikumakia makagia må ndå nyendaga må ndå okorwo nä å rahika kana nä å rahikania wambe wä ke mathabu wone kana nä å kå hotana na andå a mwena å cio kana nä å kå hotana na nyamå cia mwena å cio nä o kå ndå nä gå korwo na ngomi cia kwao kana nä å kå hotana na nyamå icio ciaku kwao alright riu guku gwa Kameme kayo ka muingi chalo ni ndirakuona o wega uikarite oro wega horera oro uguo chalo na we uratwirorera ndatigia o ndagika nini muno tuheane ing'otore na twi na ciringi ngiri igana meri matatu 300,000 kuri andu mugwanja ndera utuma thiini wa M-Pesa paybill number 642484 account name Kameme amount ikira igana rimwe maundu maku maikare makiri chonjo. Alright, haya ni guthiete oro wega ndera urutio microphone mask oyu ni ukomeruta na ni gwetha murugame na tukuhuthira microphone iyo tukuhuthagira agwecia ni satanize tugita go satanize kana go satanize ni njega na tiguo ni kiria ngumwitiire muthenya wa umuthi guku gwa Kameme kayo ka muingi ti maundu maingi na no ngari ko ngicoka kuhoteke hene hari twana uyu agutigite no nyenda haigire mwana umwe mwanake umwe mwanake umwe cio munene na gwiciria andu aria mahakaga ngirithi ni makuhaka murango uyu okay riu ri ucio mwire ambe ikare hau ni tukwaria ningependa tu mugari gucoka thutha huyu akaribia hapa na microphone pia mwana huyu hebu niangalie wewe ningependa tu ulize wacha kurudi nyuma ningependa tu tumie microphone ulize huyu mama anaitwa nani ama nikuulize hawa watu wote kuna mtu unajua taruta maski hiyo kuna mtu kuna mtu unajua hapa unajua huyu tumia microphone najua huyu madam namjua huyu ameketi huyu nani huyu ni husband yako husband yangu na sisi unatujua hawa watu wameingia unawajua ungependa kuwajua ulisema ulizaliwa 19 au jui vizuri ungependa kujua ulizaliwa mwaka gani exactly ungependa kujua ningependa uulize huyu mama yuko hapa yeye anaitwa nani madam unaitwa nani naitwa Veronica Wamboi oya microphone hiyo Wamboi yes mwana waciarite ri 87 yes ulizaliwa 1987 huyu nataka nifanye introduction hata kama unasikia ni kama unataka kuanguka this is the mother you've been looking for this is your brother ambaye amesimama hapa hey all right ane gona ucio mwire tunia kugwa Eure ya gogo ikara uhingurite murango ucio
Morite jacket. Uria kurathi na mbere ni ati muiritu ucio ni kugwagwa ni ndona arumia microphone agikario hau thi Wambui ucio niwe mwariguo na ni mundu mumaku muno na Beatrice ni njue Ngai twakuhoera thayo no coke thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uguo niguo kuhana ni gucokwo ni thayo. We uratwirorera ni njue ni ona uria kurathi na we uratwirorera thiini wa Facebook ni ona uria kurathi we utaratwirorera we ringi we radio-ini ke kumenyithira kwathi muiritu uyu ahana anyitwo ni kibunga kia mwiri wothe na aking'angirika akigwa thaici ni ahota gukirio aikaririo giti no ndahingurite maitho na ni njui Ngai ni akumuhe hinya ni gwa Kameme kayu ka muingi na tuthiete oro wega wenda ambe acokererwo ni thayo tucoke tuthie ona mbere ngwiraga thakame ni nditu nawe ukoragwo na nyukwa na ndwiciragia uhoro wake kana thoguo ni ngwenda umuthi wararie nyukwa kana waririe thoguo tumenye ni atia jenga na meciria make ni eciria rehe bani tondu guku ici cia ethi twambe tunengere mundu nguririkanie we uratuthikiria guku gwa Kameme kayu ka muingi ndenda gukuririkania twina mbeca ciaku gwiciria ni ukuhoria nyamu yo jenga ni undu ugwihana ndenda gutuma thiini wa M-Pesa paybill number 642484 ndenda nyambe he andu eri tutigie andu mugwanja Stephen Mwangi. Alright, andu eri tutigie andu mugwanja. Alright, gwiciria ni acokwo ni thayo njire. Alright, tuhe andu eri tucoke tusigie andu atano 642484. Stephen waga kuoya thimu maundu maku meguthukira oro hau. Stephen Mwangi Kimani.